tugicokereria ikereka ritu ria keri ndina mheshimiwa Irene Njoki kuma kule Bahati wa kiama kia Jubilee, mheshimiwa Rahab Mukami kuma kule Nyeri County, na ningi mheshimiwa Aris Ng'ang'a, na gucia ndo to balance wega Naikuru, Nyeri na Kiambu. Atiriri Irene, tondu ni nju we ndwaganite na gukorwo uri thiini wa miaka muno ri na no igari andu maroiga atiriri turithiaga tugicoka tondu no ndathi respondaga turi-ini iciuri cia andu mugunda ri no account ni aheano toho material imwe na tukona itire na igoti no te nyumba ciracoka kugurwo ni itonga itararengwo toria a bread ni mararengwo ugakora ati or even some communities they are owning like 25%. Wakora 25% no ne jwe kwa Alice ndagitikira kana mheshimiwa jwe agirumirira wega no ukora riki 25% igwa kuona ikoro ire ciarangania no twacio ri matia contribute haya andu akiki marathukuma hari uhoro uyu ri ni private developers mugunda ni aheo toho erwo ake ningi mbeca ri anengerwo profits maundu mani ukurunga wewe tondu reke tumuririe haha mutikanorerio haria 27 ketumurie tene waihora reke ngwire maundu macio mothe wanjuria na tondu tutirikitie kwandika report na tukandika rucio ni turathikiriria andu o macio wauga no mo turerirwo kuria twathi public participation na ndigwiciria ta atongoria no tukoro tutakuigua andu aitu macio wauga ni njui ithuĩ o bili nĩyo tũrathondeka nĩ tũkũhota gũconsider na nĩ tũkũhota gũthikĩrĩria andũ na tũme present ũrĩa andũ maraugire. No wacuwe Kenyans ati maoni mao nĩ magakorwo thĩinĩ maoni mao nĩ magakorwo considered nĩgetha tũhote kũ-navigate ũrĩa tũngĩhota kũrũnga maũndũ macio marauga. Mekorwo hĩndĩ ya finance bill ĩno kana nĩ ĩno ĩngĩ ya 2020 no twina bill thaici iria tura deal nayo thaici ya iria tureka nayo public participation after mathi gotine makiuga tutiekire public participation. Public participation ni no tureka nigetha tuhote kurunga maundu macio mothe na hatire kindu githuku waihura ndakwira Tuesday ri niguo tukandikia kwandika report itu tucoke Tuesday ni rucio tucoke tume present na maundu maya mothe ithuĩ nĩ tũĩ tatongoria na tũraconsider mukame present thĩinĩ wa plenary kana eni na rĩu mũkore aya eni tũkore aya rĩu reke ngwĩre ũhoro ũcio wa county hau bili nĩyo rĩ nĩ tũra propose county rĩ tondũ nĩo mararuta mĩgũnda rĩ mahote kũheo percentage ya mbeca iria cirarogotwo nĩgetha makorwo part and parcel of owning those homes nĩgetha o nĩo mena andũ arĩa akũu macinani nĩgetha mahote gwĩka atĩa no ira kigoro ndu bataumite county aca gutire kugura ona gwakwa njugite o waihura andu a Bahati neo first priority andu a Bahati neo first priority na ndu ucio ni tugite maita maingi so hena rimwe andu maugaga what is not factual taru ni ndaigua kiuga ati materials iria cirako na nyumba icio imwe ati ni ci tax exempted. That is not factual. It is not factual and I have not heard that. Ni andu matano iga ka ni uria mutatuiritie hingaro iga atia turi kumwetha ndari aroka niguo tumurie onake maundu ona hingo ngimwetha umurie. I don't think it is not factual because andu aria meko tariu nie uria uraka gwakwa ri ni ndiramuritie kiuria no aku kana aumite nja to ucio uraka gwakwa because it was an open tender. You can come from anywhere. No arakora tu mugunda wa tuhu wambiriria gwitwa material wake na mugunda wa thirikari aita material na acoke akiri gwaka araka atakiri orendia ti orendia nyumba cikendio ni hinga no ni akurihwo gwaka iyo akiri contractor heto ni akurihwo gwaka business people riu ri hari okiria kigi kiroka tondu kiri civil service marerirwo atia auti yanyu awe tondu niguo turoigaga tondu muroiga tondu he kaundu andu matari ba munyita wega kuga ati mundu wothe wina pay slip ri ni abatie kurengwo no nge makauga atiriri rengai yanyu aria mandikitwo ni thirikari tondu aya ngina amwe na Kenya Private Sector Alliance
Iyo ni biashara. Riu ndungioyo nake umuturanire no wandikitwo ni thirikari. Waihura uguo ndakwira public participation turamiguire na andu mara present uguo, especially civil servant. Urara mushahara wa cifo ni munini muno, cifo agitinio na age nyumba. Mushahara wa mwarimu ni munini muno, agitinio age nyumba. So maundu maya mothe ri ni turathi ko ma consider kwa kuthii-ini bati. Reke njuge kinari Taruri kinari primary mundu we kinari mwarimu atinio mbeca riu reke ngurehe closer home au no ngwendaga uke mwarimu ucio wi kinari ri ni akoragwo thiini wa gacako fulani na ni marutaga mbeca o guku gwake tondu wendai na maundu maingi arenda ri agathie gacako kau akebanga ena tugombe ena tumaundu we uria utani mebanga kuria matura agaka kanyumba gake kakabanga rugu ka kindu rumu ithatu rugu ucio niwe bourgeoisie itura nake mundu no murauga atiriri ati ningi aware kukia nyumba ni ebangite ningi ucio no mwamukinyira uyu wikina ria goka wikara na ikuru reke ngwira atiriri Waihura hena kaundu kamwe mutambite kumenya na nigukwira nona tari we weru Waihura kana ni Irene ni ndaruta ithe ndiratinio mbeca ndira apply nyumba no mwishowe ri mbeca ciakwa cigatrito ta ici cia NSSF uhoro wa retirement ukakorwo kineago mbeca aca there was fund niracokio no tha ici turegetwo ndigacikora hau ici uregetwo icio ni njura nago icio aca ciragea kanyumba no ndauga atiriri no ciragea kanyumba Irene fund yaugaga atiriri ningacioya haria after 7 years ukiruta no toria nengagwo VAT no toria nengagwo VAT no gicokerio no toria nengagwo pay as you earn, but you will benefit at the end of the day. Itakire na preference ukaruta mbeca ciaku na wage gukorwo beneficiary at the end of the day. No according to proposal no murare according to the proposal that no thaici kurigana status quo dige benefit ciothe ni tugacirira no ndauga atiriri the way it was there was nitugacokio 7 after 7 years no turoiga atiriri thaiciri ino ni proposal murare public participation no kwenda uga atiriri watho uria ucio murageria kurungari nitwigite uguo asa no benefit nitwigite uguo icon go apply okay okoni wako apply no ni kwatiriri tukurengwo gwakwa ri gutirahe enji yate ni nguna nyumba apply nduki apply kwa apply akire ciringi 200 kwa apply akire ciringi 200 ona ni turaruga muno tutekete report itu na to present ni twamuthikiriria na ni twathi no ni kwenda kuongerera njoki kindu tuge atiriri mbeca icio citikora mbeca icio citikora cia andu mukiandika njoki ndenda gukuongerera atiriri kiuria kiria ndenda gukuongerera ni atiriri tondu mugunda wari wa thirikari kana wari wa county government iri wona nyumba ciarikio gwakwo ri the goodness that I know nyambe nyongerere hau ni ati contractors aria othe maraka gutiri mundu urarihwo mbeca na certificate mundu wothe akariho riria akaneana safi so there is no government money that is being lost anywhere no kire kire ndenda kuria ati ni arikia gwaka ni acokia safi mugunda bado urathoma uharia thi county mugunda wa kirori county idraneana that's what I'm saying iranekera kuri ministry ya to the ministry of housing yes nigetha riri ministry ya housing ri niwe kendia kugu niyo ina title niyo kendia na njoke correct andu atiriri andu aria 3 bedroom ri nicio mundu arariha 10 tondu nicio cirima 4 million nicio mundu arariha 10% 400 kwambiriria deposit 10% nicio 400 no ni kuri na bed sitters na ni kuri na 2 bedroom that are cheaper no the question is 10%. Yeah, the question is joki iria mukarora ni atiriri tutanamba kurikia nyumba ici citanamba gwako tugakorwo twikite market survey ya that region utigakorwo nyumba ici cia thirikari ni more expensive gukira no nginya murore kuringana na andu aria tondu nyimwe committee ya oversighting iri murore andu aria maraheo mawira maya mu compare na surrounding area murore kana guku gwa thirikari ni kuo cheaper kana ni hindi ria mundu eyakire nyumba so that is for your committee reke nyongerere tano kakarwere hena mundu ratuthikiria tathikiriria wandike ino report ya the land belongs to government yes
built with people money as taxes. Yes. Tulegetwo go tukarora na hamwe. Okay. Then you are not supposed to sell. Tondu riri mugunda ri igua mugunda ni wa thirikari. Koguo mundu uyu uretwo contractor ri. No mbeca iria arerwa karihwo akari ni iria ndiratinio. Riu andu marauga atiriri. Hey andu nyumba toho buri. Tondu riri mugunda ri. Because it is a housing project, because we keep on building stigeheano toho. No ketunyitane tucirie tariri ta kuria jigari jigari ni kuria irima-ini jigari mundu akauga atiriri well mugunda ri ni wa Kahiga ni wa Nyeri County athionania haria muika kou augere ndakinya kana Nyeri town ni akinya makinya kuria ciringi ya mundu hau Nasha no wa tondu ona county ndenendia yaheana toho yanengera hinga hinga nake advertise mawira guku kuri contractors maria mero mwake tukamuriha ki tukamunekera safi mwarikia no hingare na mbia ciake ni awa ihura marokerwo na mukami na Irene mbeca nacio ri ongania toho uri muti kendo nyumba tu gucokeria kiuria kiu ihura mugunda ni wa toho niguo ihura na mbeca ni cia thirikari no wa mbeca ni citu ona ithu turatinio nyingi muno ndigutuga ndire ni taro mucara uria ndirariho ni ciringi 2000 tondu ni ndirariha mbeca icio waihura ni uraririkana ni kuri na andu mararuta wira thiini wa nyumba icio andu acio maraka nyumba icio ri makarihwo na ki waihura ona mbeca nyingi cia kurio reke ndekie kwina contractor waihura akarihwo na ki waihura ona nyumba cia kanju ndakirihwo na ici ona nyumba cia kanju aguke irakigura material acia irakigura material waihura hena ka profit kanini muno kwina contractor kwina materials kwina andu aria maraka kwina laborers aria maraka miako iyo na maundu maingi ta macio waihura koguo ri mbeca icio ona twatinio ri irathie kuriha andu aria mararuta wira umenye murahura biacara tondu riri taurorai reke twasumu riri kuria gwaku thika kunenya ndaga gathono no ndetwaiguana ndeto icio unandigia bagwa itarikanite na andu athika njera ni aneana mugunda tu kwa mundu yanekera hinga ri awa ihura na andu aria angi na Alice nao ri hinga ndai na mbia ciake ni iria turengetwo wanyita that's true mundu uyu uheirwo contract ino ri contract uyu ri agacoka kuneana cabi arikia nake hinga ndagakorwo onganitie mbeca cia kuigana correct that's true riu ri irakendio ciake no nginya ciendio no nginya ciendio itigakirwo na mbeca ici tuganite reke tuke mathabu maraithi reke kamis reke tuke mathabu maraithi reke tuke mathabu riu haha waihura nyumba no ri riu reke ndimite nyumba no ni wa 1 billion yes this 1 billion ri ti ati ni mundu kaneo it's just like constructing your house ha hena material ha hena ribara ona ringi mundu uraka nyumba no ri ringi agatigana milioni 50 no ona agitigana milioni ciake 50 ri is okay because he has also done a construction na akenda kirutaga wira wa Red Cross tuge ona ni atigana milioni 50 just like any ona we ungihe contract ya gwaka nyumba yaku ikarari mundu ucio ni atigana na kanyamu gake the question is andu magiraga kurihio mbeca ici ri muradi no wakua muradi no wakua it will die no makora gana miradi goko ya nyumba na ekaku asa undu ria wagirwo ukorwo kiuga ni atiri waihura andu aria mara contribute ri makaheo gathunu ni undu gutikae gukorwo he andu maikarite nja asa titoho makagura magihoa toho project ni yakua waihura na haria ngiragi muno ri waihura haria ngiragi muno ri waihura haria ndirenda wagi muno ri argument yakwa ni haria ngenda uge muno ri na ni ngwenda nginya Irene athikiririe tondu Irene mwaga gwika uguo ni tukagwithia nyamu iyo nyumba ici cienderio civil servant na andu aria mareka contribution ya andu aria mararuta mbeca makoro first choice makoro ni first priority kugura nyumba ici gutigatuike tari we waihura na Brenda yes
andu aria mararuta na masi na arimo na tukiria kirio kuritio ati mwarimu ri ni oete mbeca cia sako na ni agurire nyumba na naikaraga thikiriria waihura mwarimu ucio ni ndirenda kumutara andorete ambiririe gu save agure kanyumba kau agakomborithagia agakoragwo na retirement money no nginya tuteithia andu aitu. You know why? Let me add that one to her. And why Irene, why we are saying that is muka consider kama ira yokete kurithiu ni tukamukora, but in your report why we are saying mabe maheo priority on a civil servant ni undu ariri he mundu wikarite handu nja na ndatinagio mbeca ici ciothe na agatengera aigire boma yetu athi register na coke igia atiri ni kuhota kuheana deposit ya mbeca ici ya kuriha nyumba eno na tondu nima mundu wothe ni kureka nyumba citiakitwo hau cia museum cia kwirorerwo ni cia guikarwo ni anduri ukona atiri that person who is able to pay ambe aheo na ringi ukore nyumba wenderia itonga tuko wiro wothe turaruti no itonga no nginya hau murore very keenly hau tuwe na inyu hakwa haha tukakora na inyu hakwa haha and I know we will consider because we cannot allow ati ando aria maruta mbeca mehinyiriirie ga payslip ne kao gatiga mbeca nini arafu ati nyumba cioke cione itonga aca ona mbere ya Ngai tutingienda uguo no tatawa Irene kejuke ta kurenia riutani ta riu against ri ino mibango na thirikari na njo yaris ni athikiriria uria ukagura kea okuri uri igura ukariha aya matinariha kunegero manegero no maita maingi mundu angigura kagoda ati mundu akanengero no uranengero ngudu dauga andu marakari maranengero migunda toho atakire yao itakire yao dauga ingenda kuyakira ndenda kuga ingenda kuyakira ri na by the way ningi hari kaundu kangi mubatie kumenya kuri andu matendaga nyumba kuri andu matakorwo na bata na nyumba ni uyu acio ni thina wa ni acio ri acio matarenda utundu meka wa ihu ohe priority aria marenda andu aingi muno ona itingigana no ngunda kuga atiriri handu marauga wongerere recommendation ino mundu wibangite atigana nake kwa njira nguhita Brendan ri ni ngi na ukuruai agura kire na ringi kurekeria iri nike ngwire mugikuyu wothe endaga handu na iguo ndakinya mugikuyu wothe endaga handu arakinya ndenda uikara ngorofa iguru maita maingi ni agukomborithia Brendan kanyumba kau ni agukomborithia teta vote kugu ni ebangite kuga ringi miaka 10 guku ri atura haria sako akariha akarikia riu agathi twara mutumia kamwe nona hana ogagwa kira ni turenda nikio turenda Brendan hakiri ciambirie kuruta wira ona guthikiriria oho gacoka kuri sako yake akauga atiriri ndenda gwaka kanyumba gaka mukuona ati agakirorwo uigiririki uritu wake wa payslip kana hihi kuria akiunganagiria tumang'otore akambiria gwaka kanyumba gake akebanga kana hihi agaithia koya mortgage akauga ni ariri haka koguo mundu ucio ri arari na kamutaratara gake gako ni nyumba ni arebangite mundu ara include ni kari horo yigie nyumba ingi why ana ake ngwira ni no ria why ni riri arengwo ri nyumba ici muraheana to ikwendio ri ukuruta 10% Alice ucoke they are going to be a mortgage plan. Yes cheap mortgage plan 3%. No 3% no hari mundu urebangite akagia na kamutaratara gake ri ucio muratindana nake wake tondu gutire mundu tangicenjia meshi na nyingi nigetha tuhote guteithio ona ithuĩ aria me pyramid haria thi reke ona ithuĩ tugakoragwo our brothers and sisters keepers haria pyramid thi ri reke tuonayo twe pyramid na iguru tikira tumamuoneke mwenatha this is a capitalist state no nginya by the way tata witu no nginya na no nginya gituteithie andu aria methi tira nie gwakwa nie ndirakwira atiri Waihura reke nie nguhe example na gwakwa reke Hustler Fund ko Hustler Fund ya magana capital ya bia sigana na magana matano tariu Naikuru no it was like 50 is it 40 billion it was 50 billion it was 50 billion na mundu ajagia na magana matano wakwa tariu ngwire tondu ni ndiraheirwo statistics Naikuru ngima we are over 300 million na Kiambu niwe tongoretie ithuĩ Naikuru andu ni moete wakwa bahati andu ni moete more than 89 million about 89 90 million no yo mutautire kuma kuri consolidated
kana na kindu na nikirateithia andå ona ka kiumite ku kana nä tå koragwo na mbeca citagwo women enterprise fund turaheaga youth enterprise fund women enterprise fund mbeca icio nĩcio tũrathiaga tũkahe atumia tũkamakombithia so ũrĩa mũnene wa bũrũri ekire oire mbeca icio cia women enterprise fund na youth enterprise fund nĩcio consolidate nĩcio ciheanagwo wa kũngĩoirwo mbeca cia kĩrĩa andũ nyũmba. Hapana, ici cia nyumba. Let me tell you. Waihura ndureke turikie nyumba ici wone nyumba. Nona ndekire ka video de nyumba ini icio. Ndekire video de nyumba ini cia thika. Ni uratu ndakuhe example ya nyumba na ndire. Ndikaitethe handa wina kanyumba wewe. Asa ti nyumba njoete ndirari guteithia kuonia andu atiriri andu akwa thika. Ukai mwaje kuni nyumba ici ndikwenda kuigwa ciragurwo ni andu anaja andu akwa thika ukai tugure nyumba ici. That's what I'm telling them even right now. Andu akwa thika mwitikire kugura nyumba cia thika. Ndakwira andu aria mandorete niko ni civil servant ona ndiri tondu nyiri gutiri turambiriria no niko ni ndi civil servant ndi state officer na ni ndiratinio ingithie nyoe nyumba iyo waihura ukira 3% per annum ni interest ethi muno woete sako ni maita mana riu brenda angikorwo nyumba iria yake ya ruai aroete sako nigetha thia kagure nyumba ino ri kaproti gake ambe atige ni ambe oe nyumba ino ya 3% athamira nyumba ino yake ya 3% kamugunda gake githi ndari onako no anga brenda aratiga kuruta wira githi ndaguthi na mbere na kuruta wira oya kanyumba gaka ni investment yake ya future ambiririe kuhaso o kahora arike nyumba ino yake agakomborithia twi hamwe waihura ndio kana no thiete haha kibira ukona social housing ire yakitwo ni Ministry of Transport ati andu acio matiari na handu ha guikara matiari na cioro riu mena dignity area me suppose gukorwo nayo ati andu acio marare 500 peke yake every month na andu acio maikarite me comfortable no so that is social housing. That is social housing. These are affordable housing. Tondu twi hore tari gwakwa ri na ni gukuheaga example gwakwa hena andu aria a mahua gwakwa haria nyumba cirako andu acio ni ngirinya mathie distance mathiaga ta 2 kilometers nigetha makombore nyumba ya 5,000 ngirinya gwaga kumera moe nyumba guku niki makoro beneficiaries handu mathi maikare to nyumba-ini twa katoni handu mathi maikare nyumba-ini cia ndoro handu mathi maikare nyumba-ini cia mabati makwaga guka haha makoro beneficiaries nao maigue me dignified ta mundu uria na riri atiga kwendio waihura ciendio ri ciendio igukorwo iri ki tiga kwendia tareke ngwire uria mundu ucio ararihaga 10,000 kuria kwa rent uria ararihaga mundu uramukomborithĩtie nyumba ri ici aririhaga 10 aki-own muci wake. I'm paying 10,000 knowing I'm buying my own house. Yes. What a beautiful thing. Hindu egerari haga kanegera mundu ngi. This one I am paying my 10,000 Kenya shilling. Ati ona ingikana kura kairitu karia ka bibi gakwa nako ga take over from mummy. Ona kiakiriha ukarihaga mbeca ukimenyaga I am owning my own home. No trakegũria tirire Alice. Kai aria mararengwo matangiheo tuhu acio angĩ menderio tareke kuria atiriri ndweka kuria kiuria ki waihura nutinagio pairs one muno no menya kuria ithiaga gwa kabara igathi mathibitari-ini nio yukaga igatorokeria ri ndakorire ngitinio no riu ino iratinio riu ndi mugima wakorire onawe ri ona acio angĩ rĩ magakorwo o ũguo gĩtinio kuria tũrakuria no wona ndeto ici nĩ ibatie na ndeto ici rĩ ndamatu mweke tu mumenye kwĩna conversation ĩrathiĩ na mbere mũkĩandĩka report ona no ũrũgame harĩa njĩre andũ akwa maikũrũke harĩa makuhe mawoni na njĩra nene mũno harĩa rĩu rĩ kwĩna mũtino ũronekire kũrĩa Embakasi. As a mother ito tukura twika atiriri mundu ni atwaitwo igoti rikamukiria twacoke kuna iplaya henyuka hau Kenya Power hanyuka hau andu makahea riu andu makoria atiriri well kai andu mahijagio ni mao ukauga atiri ndi no horo hena ngasi iraihũrio hau ne hayo mundu ahijio ni make no rora hathara iria yekika very bad na undu uyu ri ta undu ni CS Moses
kuria akiuga gwaku nĩ harĩ correct. Na wĩtĩkia, let me start with me, ucoke waririe Heshimiwa, nyambĩrĩrie na Thika. Mweri 25 December rĩ, he family yari na Christmas, like normal Christmas, mũtũngi wa gas ũkĩburst, na magĩkua na atatũ me thibitarĩ. Ona makuĩte atatũ rĩu mami wao nĩ hĩndĩ arakuire, na acio angĩ me thibitarĩ. Na wona twa New Year yambĩrĩria last week nigetha mutino hanike muthenya urahanikire ni ndirakoretwo ndeta andu othe ara mendagia gas Thika detailers distillers ocio maritwo ona ndiramamenyeire hau to ndikindamenya ndametire turari andu 400 ma kindu na turaitara thi na ndametire andu a EPRA na ngametira andu a mwaki nigetha guke muthenya uyu ngiri ithu Thika ni turaikarite thi because ndageria kumuria ni undu wa whatever had happened mweri 25 na no nyende tuwe turi othe as members that initiative twathiiri ni twaririe muno na makionio kinya how kwigitira mwaki na nginya uria wagirwo kuwa mutungi wa gas nginya uria wagirwo kumenya kana mutungi ni mwega wa gas nginya tugithomithia andu itu tondu andu gutire nyumba ciothe reke tuge especially the urban area ni cikoragwo na gas mutungi wa gas na ni wega nginya tondu kuiga kiganda haha ni gukorwo nginya na andu anema jariria andu itu ndimere kwambiriria mundu othe urahandwo gas andu aria othe mara because kiu ni gikuo tukorwo tukuite nginya ona ithu tuhuthagira nyumba no nginya twiko civic education ka education ga nginya uria twagirwo kuhandwo mutungi wa gas na uria kungitie ututhuke how we are supposed also to behave ourselves but all said and done kaukarari eye opener ya tiriri regulator tariu ni ndaikirio kanyamu kau ndirerwo ati Thika ndagacokirie kwi group yo twakire nao ni agithondekirwo WhatsApp ndega who is the owner ni ndiracokia tondu hati handu hari ha gukira na no karaihuria ndiragikiria hwai ndiragikiria gwa hai no karaihuria riu nigetha menya atiriri asa ndaigua nema ni rathi guothe nema ni rathi ciciothe ni magucoka ciciothe no tutigaye gweterera ria taru ona niguo ndamira twi hau tutigaye gweterera ria guthukanire riu nyingi niguo turenda gwitwo very serious we wamenya mutungi waku wa gas we residential area seriously you are not being fair ona kuri andu aria ona ithuĩ ona inyuĩ andũ aria kwakĩtwo iganda icio haria muri na mutiraria ona inyuĩ no mũra contribute. It is true we also say tigai gukira ona twiki kuragwa andu mahejio ni maori no ucio ni mutino reke twiyarie wona mundu ukite goko kaiga no amenya kuiga gas ino haha wigite no iturage ithuĩ turi othe you know also even us utukoro turi andu akwaria Waihura because it was sad it is sad kwaja matuko-ini maya tukinyite ati andu marakua ni undu wa mwaki na negligence ya andu na reke tuge atiriri andu makauna gap oko he andu maraheanite marua macio okoro he andu magiritie marua macio and they did not take any action na kiganda kiu no kirari ho they should not be working. Okay, thank you. Na guciria handu-ini tondu kwamba utuikirie guciria handu-ini hake munene tugitume nabira bisito kuri andu acio maronire mutino ucio wa macakaya mutino ucio wa mwaki andu acio marakiheire ara marateire mioyo yao na ara me thibitari-ini na aria makiri magia na uhonio wa narua na aria ngimoerwo ikinya na to icio ona kwendia kwendia tumaguta ni ukoraga tumaguta ni tuwe kabombo kamwe akoragwo gaikarite tau na ke haria andu marenderia ona ndionio na kaundu karekeka muno riu ndangigweta nako matikathi makinjugagiriria ukona ino ni residential area haha nja ni vetoro wonete maundu macio undu ucio ni ukwenda kurorwo na muno ukona ona ngeuri ona ukomboraga nyumba niki ati niguo kuhiriria bara ino ni vetoro i haha nja nyumba ci hau iguru wena nyumba haria iguru it is risky na nironi it kills within just like this you are all finished riu hena kiuria kingi ci nyumba uririo hena mundu ngatiriri no wega no hasora urendia mbogari hasora urendia kibaruari ekuruta ko percentage ya 10% ya kuiga a deposit ya nyumba ya 3 million no kiuria ukorwo tukomba guikiria tukicoketwe na Brendan no ya ona wanyona kuri wa Brendan kaja kenjuge atiriri kaune gucokia tuikirie tugicokeria kaida atari haraya